Atongoria kuma Pokot ya ithũĩro nĩ moretie thirikari igarũre mawatho ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra rũhonge rũrũ na kũhotomia mĩhang'o ya ũrigitani. Gavana wa Pokot ya ithũĩro Simon Kachapin nĩ oigĩte o matirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka tondũ mĩcara ya mandagĩtarĩ na manathi yamũragwo nĩ kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra a thirikari ĩrĩa aroiga nĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ o harĩ kwaranĩria kana kuoera ikinya aruti wĩra aya rĩrĩa matiganĩria mawĩra mao. Lazima kuwe na policy shift ili mambo ya afya kabisa iwe angat katika county government, ili mambo ya migomo ifanyike katika level ya county. Kachapin nĩ ongereire atĩ ũtongoria wa ciama cia manathi na mandagĩtarĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo gĩkĩro-inĩ gĩa county nĩ amu gũkorwo magĩtongorio kuma gĩkĩro kĩnene kĩao nĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ thirikari cia county. Naona kama policy ingekuwa kwamba county government ama ile union ya manasi ama madaktari iwe based in the county, so that each county is independent as far as mambo ya union iwe. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kapenguria Samuel Moroto nĩ orĩtie manathi macokererie wĩra-inĩ wao akiuga nĩ ũhoro wĩkĩha kuona Mũkenya agĩthĩnĩka na no arathiĩ na mbere na kũrĩha igoti. Wanakenya wamejua kio na kwa nini wasipewe sasa huduma kupitia chashi yao, taxes yao ile wanatoa. Mũthia atongoria nĩ morĩtie thirikari ĩgacĩrithie rũhonge rwa gĩthomo na njĩra ya kuongerera arutani thĩinĩ wa mathukuru, makiuga gĩthomo nĩkĩo bungũro ya mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wangui wa Gathogo.